rege ni kuonania ni thini wa thabarĩ ĩrĩa makoretwo magĩgĩtirithania na gũkorwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. Ũguo gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa andũ maratanywo gũkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno makĩria gũthura kana rĩngĩ gũkorwo makĩonania ũnyiti mbaru wao kũrĩ Raila Odinga muno makiria. Na rita rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gũkorwo akĩonekana gũkorwo agĩkĩnyitwo mbaru nginya nĩ thirikari mũtongoria wa bũrũri gũkorwo rĩngĩ nĩ akoretwo akĩonania mwena ũrĩa na akonania we no ende rĩngĩ andũ makorwo makĩrora mwena ũcio, na nĩ gĩthurano kĩa mwanya mũno makĩria ũrĩa tũrakorwo tũgĩkwĩra atĩ nĩ gĩthurano kĩrĩa kũroneka andũ arĩa maracindana na arĩa mena ũhĩtahĩtani mũnene makoretwo rĩngĩ marĩ na kauge thirikari-inĩ. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga mwaka wa 2017 nĩ akorirwo akĩregeria mũrũgamo wake mũrũrũ igũrũ rĩgiĩ kũhũra thirikari hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩnyitana na makĩgeithania na mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Na ũguo gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩgũkorwo gĩkĩa mwanya mũno makĩria, na kĩrĩa kĩroneka ũhotani wakĩo nĩ ũgũkorwo rĩngĩ ũkuhanĩrĩirie mũno makĩria. Ti crusade ĩrĩ gũkũ nĩ gĩthurano, na aya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga magĩtũngĩte makũmũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa ceceni ya wĩikia wa kura Olympic, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Bataru wa Mwangi na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Na mĩhang'o no ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ, IBC no ĩragĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya wĩikia wa kura, na rĩu ndona ta agĩkinya tondũ na nginya atumia harĩa nja nĩ mambia kũina rwĩmbo. Oho nĩ kuga rĩu nĩ hanyeni na marigũ na andũ othe mauma kũ nĩ maikĩtie kura. Ni msafara munene muno makiria kũrĩa mwena wa Kibra marorete kũrĩa mwena wa Olympic no kũu Kibra kũrĩa Raila Odinga na mutumia wake Aida marorete na magũkorwo magĩthiĩ gũcuka mĩtĩ kana mũtĩ wao. Na tũrenda kũmenyithia Raila Odinga no we ũtigarĩte harĩ andũ arĩa maramatha gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩcuka mũtĩ wake kana gũkorwo agĩikia kura yake. Na rĩu arĩkia nĩ kuonania atĩ rĩu andũ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri nĩ magũkorwo marĩkĩtie ndeto ĩno rĩu meterere arũmĩrĩri ao na nĩgetha makorwo magĩkĩmanyita mbaru na ikigera thinacara cia hwaini thaa 11 cia hwaini ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩgĩtirihwo na nĩgetha ũtari wa kura ũkorwo ũgĩkĩambĩrĩria. Yes, nĩ ndeto ngwĩciria tũtirĩ tũrona mwena ũngĩ andũ magĩtongoretie mũsafara tondũ tuonire William Ruto agĩikia kura kũrĩa mwena wa Sugoi mathaa matene mũno makĩria thinacara, na tuona mũndũ wĩtwo Mwaũre nake agĩikia kura o mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ona rĩu gũtikĩrĩ kũraya no rũcinĩ thaa 4 na 20. No tũtirĩ tũrona rĩngĩ gĩkeno ta kĩrĩa tũrona gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo rĩngĩ tũgĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na nĩ kuonania rĩngĩ gĩkeno kĩao kũrĩ Raila Odinga. Na ngwĩciria mwena wa Kibra nĩ mwena ũmwe wa kũrĩa ndeto cia Raila Odinga ikoragwo ikĩiyũkio na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tondũ ũnyiti wake wa mbaru gũkũ ndingĩhota gũtarĩria na ciugo, no ũtarĩirie na maitho toguo ũrakĩona na niĩ ngĩrorera arũmĩrĩri ake magĩkĩmũkũngũĩra nĩgetha athiĩ agagĩcuke mũtĩ wake. Na nĩ thiri onokorwo nĩ ararũgama rĩ, nĩ thiri kura nĩ thiri, na to gĩturwa gĩake tu kana kĩrĩa to gĩturwa kĩa president, no hena iturwa ingĩ ithano iria ronake arĩ na kĩhoto gĩ gatiba gũkorwo agĩthurana. Na ũguo onake he mũndũ egũthura atuĩke MCA wake, he mũndũ egũthura atuĩke mũmbunge wake, he mũndũ egũthura atuĩke senator, woman rep na governor. Ũguo nĩ kuga oronake angĩkĩhota gũkorwo akĩona ũnyiti mbaru mũnene akorwo rĩngĩ akĩhota kũingĩra, nĩ atĩ nĩ kũrĩ na andũ arĩa angĩ agũkorwo athurĩte na arĩa rĩngĩ arĩkiugaga ona nĩ ndagũcagũrĩte nĩ tondũ nĩ kĩhoto kĩa mũkenya oro wothe. Yes, o nĩguo maũndũ magĩikarĩte kũrĩa mwena wa Kibra. Raila Odinga erekeire kũrĩa mwena wa Olympic o gũkũ nĩguo okĩte kũrĩa agũkorwo agĩũka gũikĩria kura gũkũ mwena wa Kibra. Nĩ gũkũ na ũguo nĩ kuga nĩ marĩkia gũkorwo magĩkinya kumĩte kũrĩa mwena wa Karen ĩmwe kwa ĩmwe erekeire mwena wa Kibra mena mũtumia wake Aida. Na ngwĩciria thutha ũyũ
no tukorwo tukinegereria Bataru wa Mwangi no ria wikuria ground nigetha akorwo agitumenyithia uria mihango ino iratwarithio na mbere na uria tanyitwo gukorwo akiamukirwo kuria mwena wa Kibira. Bataru wa Mwangi akorwo ni ranjigwa ngunegereria mwaro ukorwo ugitumenyithia ati ku ni atia maundu maikarite atia wa Kenya kuni tukimukira ile hamwe na arumiriria yaria yere nero ya na arumiriria kamikiriro na kaya hivi na gikoyo de kwa ikitariri ne gukorwa gikimya gukorwo ne sheria yake ya gusiria kura guko akorwo agisiria yake na akopera tariri ate gukorwa gikimya guko na gutera na mutumia wake ni Aida Odinga na gukorwo makinyikanire na ndwaki ya nyumba yake ari na mkagiria kura cia guko na mutumia wake ma ODM yakiwekaine muno na gukorwo ari na mirire wa kia ubu akifana guko agikoretwo agituretwo maika mana kumberejo agire mubuga wa mwaka wa 2022 ndio mwaka wa 2023 mwaka wa 2022 na je mwaka wa 2027 ni agikoretwo aterugamiriza giciro gikena ne kugati ni pareto inyitane ati akera giciro karoile giki materia ugo kwa kile jambo kidogo na yes kurigana uria Bataru aratumenyithia tugithiaga na mbere ni gugithondeka thauti yo nigetha akorwo agithutariria ndeto ino na njira ya warie aratwira mundu gitwa Raila Odinga atira utuika mubunge wa gicigo kiu thutha wa gatiba njeru neria ringi yakigiririe mundu akihurana giturwa ya utongoria wa bururi gukorwo akihuranira giturwa kingi ta kia ubunge toria maundu matarie na hau kabere na koguo mwaka wa 2013 arungu rwa gatiba njeru nirio Raila Odinga atigire gutuika mubunge wa gicigo giki thutha wa gukorwo akihuranira utongoria wa bururi kana giturwa ya utongoria wa bururi na kurigana gatiba ya bururi ndagiakorirwo agikirugama iturwa igiri kwa ihinda rimwe na kwa hinda ria miaka 10 akoretwo agikihuranira utongoria wa bururi kuma mwaka wa 2013 rungu rwa gatiba njeru na rita riri rigukorwo ri rita riake ria gatatu gukorwo akihuranira utongoria wa bururi rungu rwa gatiba njeru neria twahitukirie mwaka wa 2010 ukira thini wa gicicio-ini giaku ni ukuona mbica maita meri ni kibira guku ti kundu kungi na kibira i Nairobi guku waigwa kibira ri ni ku Raila Odinga atuire akiri mubunge toguo tokorwo tugitaririo ni Bataru kumo mwaka maikaino ya 92 na uria ikoretwo gitirithania no tongoria wa mwena ucio nginya muthenya wa umuthi uguo guku ni kuria kumwe ungiigwa maugaga ni ngome ya Raila Odinga ni kuria wiguaga tari woka thini wa gicigo ya Central kaigwa alingi utore twakorio tukinyita muthamaki wa bururi baru na njira nene mwaka wa 2013 na 2017 guku ni kumwe gwa kuria na andu makuragia ni atia kai gukirirwo kai gukomirwo na no akiona gwiciria megweterire Raila Odinga nigetha makorwo makiyumiria korwo ndi na mugambo kamera ya guikia mugambo ni tungeigwa ruria marakeina no ni gukungwira ni gucangiria Raila Odinga koguo ni kuonania wanga matiri na nganja ni gukungwira marakungwira uhoro wigie mundu gwitwo Raila Odinga na uria ukirorete ri gukorwo agigicuka muti wake na niona andu maikarite nginya manyumba-ini hena mbica twakorwo tugikiona hau andu maikarite nginya manyumba ngoroba iguru magietereire Raila Odinga tatiga tuigue hanini maria marathie na mbere mwena ucio